ore thibitari anyway ni maundu maria marathi na mbere Wageci ndirona murari horo wige Equity Afya Equity Afya Plus Afya Plus twina mwana kwetagwo Gedion Kariuki aumete kou okia twire Equity Afya niki yes na ithundo kireke tutege matutambawa tuone haria tuguteithikira sawa thengio muno na ni njiguire waheana mbeca kai aria ukuheaga mauma ku Egora mama na discussion ya corona mekira kiroko ucokia mboe mbeca ni akugura sanitizer kumagira kutumaruti Thank you muno Njogu. Reke tukorwo tukinyitanira na bwana Gedion Kariuki. Kariuki, karibu sana. Thank you muno Wageshi. Niguo. Kwa hinda riri ni ndu wa kwariria uhoro wa Equity Afya. Yes. Equity Afya ni thibitari. Iria iheanaga utungati wa uria twitaga outpatient services na ciambiriirio mwaka wa 2015. Niguo. Cihonge 5. Haya. Utanambiriria ni kwega. Ni kwega. Ni kwega. Wito ni kwega. Umira mwena uriku? Nyumira mwena wa Ruiru. Wa Ruiru. Ruiru kwina thayo. Kwina thayo mwingi. Kwina sanitizer. Sanitizer ni cithirite supermarket. Iragurirwo ciothe. Akeja. Track hope ingine wiguka. Yes. Otugitanyaga. Ukiuka barabara-ini kuba na jamu kana andu maikarite o micii. Gutiuma na jamu nene gwiragera uko na jamu no ndona bara ni gutiuma na andu aigi koguo andu me mucii me micini ni ureciria Kenya ni Kenyans are prepared ni mehariirie reke njuge andu ni mehariirie no horo wa preventive measures kana uria tungiuga uhoro wa kwigiriria ni kionete andu makioete ikinya ria kugura sanitizers na kugura o mathabu ni undu wa kwigiriria na murimu wa corona na ni rakiona andu ni marakithikiriria uria thirikari rauga uhoro wa kuhuthira sanitizers kwa kuhuthira mbeca ukahuthira mobile money na maundu mau nimo magirirwo wikirirwo muno ni undu wa kugiriria gutherema kwa murimu wa corona. Niguo. Karibu sana Kariuki, ndiro geithanie kamera ino merere itwa riaku niki wikaga na umite ku. Uhoro wa rucini njitagwo ndagitari Gedion Kariuki, nyumite Ruiru town, ndutana thibitari ici cietagwo Equity Afya Medical Centers. Na Equity Afya Medical Centers ni thibitari iria tuheanaga utungata wa outpatient services. Nitukoragwo na services cigana iria tukota kwariria uhoro rucini ruru. Niguo. Tuingire thiini imwe kwa imwe riu uhoro wa Afya Plus. Afya Plus ni ndu? Tumita Afya Plus, tumita Equity Afya Medical Centers. Ni thibitari cia outpatient services. Iria ciambiriirio ni Equity Group Foundation. Equity Group Foundation ni CSR uria tumitaga corporate social responsibilities ni ukoraga kambuni he faida iria mathondeka ni mendaga gwika gucokeria andu ngatho riu ni ciambiriirio mwaka wa 2015 ni Equity Group Foundation ihonge 5 twina itanya ria kuheana urigitani mukinyaniru kwa thogora uria ubaciriire ihinda riri twina ihonge 13 kiogia 13 kiarahingũrirwo juzi mwena wa Embakasi estate eretwo Fedha estate na kwa ihinda riri ni tungatite andu aingi andu makiria ma 160. Wa uhoro wa honge 13 ciiko naku tukiambĩrĩria na ihonge iria cia mbere 5 iria ciambĩrĩirio mwaka wa 2015 kwina Thika kwina Buruburu kwina Kayole kwina Rongai na kwina Kawangware ihonge icio ingi njeru kwina Ruiru town kwina Kahawa West kwina Utawala kwina Gikuyu town kwina CBD Central Business District Biashara Street kwina yo Embakasi twi Nyeri twi Naikuru Kakamega na Mombasa. Ruiru town iko na hihi ni motungata mariku mukoragwo mukiruta? Ruiru town twi located barabara-ini itagwo Mathigu Road opposite Fegi itagwo Mathigu Road building itagwo Lily House
tukoretwo turiganitie na building itagwo Doctors Plaza Niguo. Na twina matungata maigana ona. Twambirie na doctors consultation, twina pharmacy, twina pharmacy. Doctors consultation ni kuga guthikuria mataro ma ndagitari. Ni guthikuria mataro ma ndagitari. Twina pharmacy. Twina pharmacy na twina dawa mithemba yothe. Okay. Twina labu na labu itu ina machine iria ciagiriire. Wow. Twina kwa magego, twina kwa maitho. Kwina kwa immunization ya ciana na andu agima na aria mangiota kwenda kumagara twika immunization ici cietagwo travel vaccines. Iria cia yellow fever. Na twina emergency care setup in case ungikorwo na ka emergency twina handu ungiota kugia na urigitani. Uga uhoro wa Equity Afya Plus ni Equity Afya Clinics. Equity Afya ni kuga ni mumemba wa Equity tu uroka kuu. To mumemba wa Equity. Thibitari ici ci open turia andu othe public. Itanya ritu ni gukinyira andu aingi twaria tungihota kumahe utungata mubashiriru na urigitani mukinyaniru na thogora mubashirire. Ni ukora andu aingi ni maria mao kuriha marihi ma urigitani mukinyaniru ni undu wa thogora uria wikuo bururi-ini. Kwoguo thogora witu ni mubashirire ati ona mundu wa kawaida no ahote guthii thibitari-ini citu na ahote kugia na gutungatirwo na njira iria bacirire. Niguo. Mwina vision iriko ya Equity Clinics hihi ni outpatient theri kana kurire himwe mugakinya mukorwo na nyumba cia na thibitari ya gukomu? Twina itanya riu ria kuhingura inpatient facilities ati woka thibitari kana ihonge-ini citu at least ugikorwo wi mwihirire muno he handu ungihota gukoma na ugitungatwo na njira iria yagirire na thogora mubashiriru. Tugweterera gwa kahinda kaigana atia? Gwa kahinda kaka ndingihota kuga muno uhoro wa inpatient no twina itanya twakinyia branches 30 tukona hari tungikorwo tukihota kurifa patients aitu for inpatient services. Kariuki ugo marihi mabashirire ni kuga atia? Marihi mabashirire kuringana na utungata uria twinaguo hari Equity Afya. Ukora consultation fee itu kana ira twita consultancy fee ya ndagitari general practitioner. General practitioner ni ndagitari uthomeire maundu mothe ma kimwiri na uyu niwe twitaga the primary doctor wathi hari thibitari-ini. This is the ni ndagitari wa mbere uria ugucamania nake, the primary doctor. Ugikorwo na thina wothe akahota gugutara na ugikorwo wina bata wa specialist ni ndagitari uthomeire either uhoro wa kiga kimo kana cigano na cia mwiri kahinda karaya. In case ugikorwo kienda specialist services ni agutau kukurifa ni agutau gutuma kwi ndagitari ucio under Equity Afya Medical Centers. So thogora wa general practitioner ni ciringi 500. Ala. 500 tu. Ngirigithania na thogora kurigana utungata-ini uria wi hau ri. Ungirigithania thogora ucio ri, thogora ucio ni thogora ubashirirwo muno. Niki mureka differently na clinic icingi mura stand out naki? Wa mbere ni urigitani mukinyaniru. Wa keri ni thogora mubashirire akigwa consultation ya general practitioner kana uria andu mametaga GP ni ciringi 500. Specialist fee ni ukora specialist fee ni ciringi 1,500. Tari ugithi handu hangi ni wenda kuona specialist ni wenda kuona ndagitari wa ngoro ugukora ni urahio kuma 4,000 5,000 as a specialist fee. Woka Equity Afya o ndagitari o ria umwe specialist fee wakora ni 1,500. So affordability na urigitani mukinyaniru na undu ungi ni uria twita comprehensive ni kuga ati wagira thibitari cia Equity Afya urigitani wothe ukona under one roof hatire bata wa kuma Equity Afya guthi handu hangi gwetha services ingi. No ukora kwina ni ukirora ndagitari witagwo GP kwina specialist dawa kwina mithemba mingi koguo ati ni uka urigitwo utumo handu hangi kugura dawa twina mithemba yothe we have twina variety
kwina labu itu ni hena uria tuika classification cia labu ciothe citu ci kirathi second highest ke iguru koguo ni ukora utungatu wa labu under the same roof ni ugucakwo magego ni ugucakwo maitho oko ina mwana ni agutungatwo njira immunization na well baby clinics oko ni mutumia murito ni akota wiko ni akota kuona service ya antenatal services ohoro wa bica turahura ultrasound nigetha waikora ura mwana aragekora utungati ni minor surgeries ni mureka ta iriko minor surgeries ni twekaga ni ukora wina growth kanini ni ukota kuruta haria ni gukoretwo na challenge thiini wa sector-ini ya urigiti na muno muno gakiona kwina marigitari matakinyanire gikiro matathomeire makahingura clinics hihi thirikari ingihota gutako andu acio atia kana murahota mungihota kurugama atia nigetha guteithiriria andu aria meharia thi ni undu wa gukorwo makiingira kundu kwi mundu utathomeire wa mbere ni thogora kira gikoretwo gigituma andu mathie thibitari itakinyanire ni thogora ugikora ati specialist services no enda kuona ndagitari wa ngoro no rerwo urihira 5,000 ni gukora thogora ucio ni urakugiriria gwika atia kuona ndagitari wa ngoro no haria Equity afya thogora ucio ni mubashire ukanyihio nginya 1,500 ati no hota gwika atia kuona ndagitari ucio wa ngoro na ningi kiregero gitu ni gukinyira andu ingi otoria tungihota gutire hindi turitwo na murwaru wokite Equity afya nerenda kurigitwo tukamucokia ni undu wa unyihu wa mbeca ntuonaga uria tungihota guteithia murwaru ucio na njira iria kinyaniriire ni kuga mu operate 24 hours kwa kaida gaka tuhingura kuma weekdays kuma thaa 3 nginya thaa 1 hena branch ingi hinguraga nginya thaa 2 iria ci residential areas weekends na public holidays tuhingura kuma thaa 3 nginya thinacara hwaini niguo what are the some ne challenges iriku iria mukoretwo mukigerera kuma riria mwahingurire thibitari challenges wa mbere ni ungirora thibitari itu ria cibangitwo andu meciragia twina goro muno outpatient shito ni the setup ni ta high end facility but turenda kwira the public ati thogora witu ni mubashirire matigetigire kuingira thibitari citu to gutiri hindi turi twa maroko makona etari maroka makaingira mako hea ona uko ndiko ichoka mwana uria gutherete makauga ground ni different kwa ground vitu ni different no twa kimera hati fata gutinda makemaka thogora ni mubashirire ntuonaga arwaru mokite matagiota kuri hai iciothe no ntumatungataga mukamenya uria mugwika ati no tukiuga ati riu andu othe moke kunduma tondu matienda kuriha no tugira the public at least ogikona hota kuriha ukariha nigetha na ithu tukahota guteithia mundu uria tangihota gwika ati kuriha thiini wa urigitani tondu ni ugukoretwo kugwa kahinda be ukoretwo na gwa kahinda ni mirimu iriku Kenya igumire a Kenya muno mirimu iria common ni undu wa development ka uria twita industrialization hena mirimu inetagwo lifestyle diseases ohoro wa shukari na pressure ni ukora oria turakura ta bururi andu ni magite ohoro wa mitoka kuruta wira wa office makoma woma office kwaingira ngari yaku ukainuka na ugakora hena mirire tagirire igatuma mirimu ino iko muno koguo mura mathomithia what would you ungienda kwira a Kenya atia uregerera kwira Kenya ni ati mirimu ino ya tumita lifestyle diseases ni wega mafashirire uhoro wa mirire makanyihia indo cia shukari thani yagakorwo ina more vegetables na fruits makanyihia indo cia shukari uhoro wa njohi na thigara icio nicio itumaga mirimu ino ya lifestyle diseases yuke na undu ngingihota kwira Kenya ni ati matigetigire guka thibitari citu cia Equity afya to thogora wothe ni mubashirire na maririkane ihonge citu ni 13 kwambia na Thika, Ruiru, West, Utawala,
CBD ha taoni, Gikuyu, Kakamega, Mombasa, Rongai, Buruburu, na Kayole na Embakasi. Tamse njira cia kuriha ni iriku? Ni kuri kadi NHIF mukoragwo mukirihia anaki? Njira ni nyingi cia kuriha. He aria mahuthagira kadi, ne kadi iria yoikaine muno ni kadi ya NHIF. Ni ukota guthi thibitari citu na kadi yaku ya NHIF no te gutungatwo na njira yagiriire. Hena kadi ingi tuoyaga ta Jubilee, Britam, Passes, kwena Equity, Equity card ntoa kuoya. Okay. Yeah. Thĩinĩ wa Kenyans nĩ makoragwo magĩthiĩ over the counter muno kwĩthondeka. Nĩkĩ gĩ-encourage ũhoro ũcio, na hihi no ũkorwo ũgĩtũthomithia ũhoro wa ndawa? Nĩ njiguaga kwĩna ndawa generic, kwĩna ndawa andũ a Kenya mathiaga over the counter nĩkĩ? Akenya mathiaga over the counters nĩ ũndũ wa thogora wa consultancy fee. Okay. Ni wakora toko wathi kuona ndagitari na ni uretwo consultancy fee ya 2,000 ukona handu agukiriha mbeca icio kaba thi haria chemist-ini njire mundu uria urendia ndawa haria chemist-ini uria ndiraigua na ahote kunyenderia ndawa. Maugaga ukuheo paracetamol ya rugari na antibiotic. Hihi no ukorwo ukitwira antibiotic tondu niguo nyonaga nginya arata kwa magika ugakora mwana ni akorora athii akagurirwo cough syrup, antibiotic na ya rugari. Na athi thibitari egukiheo icio. Ni kuri difference cia ndawa, kuri tiganu wa ndawa? Orio kurite hau gabere-ini uhoro wa ndawa, uhoro wa generic na original. Hati utiganu munene uhoro wa generic na original. Original difference ya generic na original ukora original ithondeketwo ni kambuni iria yambiririe guthondeka ndawa ya mbere niko itagwo original. Ne ukora o twathi ugo na mbere kambuni no yuge tariu Kariuki no ra produce original yuge Wageci ni ngumhe kamwanya kau gwikatia guthondeka ndawa. Fata no ukoro uhingithitie the minimum requirements ya guthondeka ndawa yo. Na haria Equity Afya twina both original na generic na suppliers aitu ntuko tumekite kindu gitagwo vetting. Vetting ati ni ensure that ni ensure that dawa iria ciothe ciaingira pharmacy ine itu ni dawa iria ciroretwo cigacekwo na ni dawa iria ciagiriirwo gukinyira uria wagiriirwo kuthira dawa icio. Thirikari iria yagire gwikira makinya mariko gutigirira ati dawa njuru citinaingira thiini wa counters cia chemist citu? Well, hena thina wa regulation. Ni ukora hena chemist nyingi higuritwo itarĩ na license na itarĩ na qualified people cooperate chemist icio. That is a challenge imwe which ni responsibility ya the regulatory body. Ni na body itago Pharmacy and Poisons Board acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo guceka undu wa kuhingura pharmacy atarĩ na license na atarĩ na andũ qualified corporate pharmacy icio ne wacekwo. No thina munene muno ni ukora hena mathina ma corruption. Ukora okwa ni kindu kinini ndaruta ni ngurekererwo hingure pharmacy na operate without a qualified person. So it's a big challenge. No even the public no hete ku contribute he uhoro uyu wa kugura ndawa haria hagiriire na guthi thibitari iria ici under regulatory body. Oguo ri mukenya wa kawaida wa Njiku wa kuu Korogoco murahingurire afya na in fact meguka ni undu wa Equity toni marakiona ni Equity. Tuge riu mundu ni ahingura o uguo mundu wa kawaida angimenya ati ndagitari uyu urathondeka kana pharmacist uyu urahe ndawa ni qualified ageire kurora ki nigetha ndagathondekwo ni ni wairimu? Regulatory body ya ndagitari ni tuko na kindu gitagwo registration numbers. Tariu ngenda kumenya ndagitari uraguthondeka kana ni registered na ni qualified under that regulatory body. No te ukimuria we are obligated as doctors kuheana information yo no guheana namba yako ugaceka online ugaceka in that particular site kona ritwa yako na registration namba yako oko ndagitari dari how under that registered body then most likely the deal na mundu ria wagireire. Okay. No ngihota ku differentiate ati ndawa itari njega na ndawa njega?
Thikũ ici nĩ hinya mũno no nĩ ũgũkora nĩ hinya mũno gũtofautisha dawa ya njega na ĩtarĩ njega to nĩ ũgũkora hena counterfeit in the market no dawa ĩtarĩ njega itirutaga wĩra ũrĩa ciagĩrĩire na igũkorwo na side effect iria itagĩrĩire. Nĩ ũgũkora ũranyua dawa igagwĩka atĩa ya gũthũkĩra. Ti kuga atĩ ona dawa ici njega itikoragwo na side effect, nĩ ikoragwo na side effect no ũkorwo na allergy ũheo dawa igũthũkĩre, but nĩ ũgũkora dawa iria itarĩ njega counterfeit itiraruta wĩra kana igagũthũkĩra na njĩra ĩrĩa itarĩ expected. One of the factors ira contribute kuri andu aria marakua ni undu wa coronavirus marauga ni low immune kana gukorwo wina mirimu ingi iria iracungiriria gukorwo ugikati thengia ya kwirwo twithambe moko ri andu matirerwo how wagire ku boost immune yaku atia? Okay, murimu wa coronavirus kinyambiririe murimu wa coronavirus ni ikoretwo ikuo na ni ikoretwo igikosa ikirehe mirimu igana na infection ya njira ya riera ĩrĩa twĩtaga upper airway infections. No murimu wa COVID-19 ni muthemba wa coronavirus. It's a variant of the kiria tukoretwo twinakio but ni cause lower respiratory tract infection. Ni rarehe pneumonia ĩrĩa itarĩ oneka hau gabere-inĩ. So it's a variant na yakorwo ĩgĩkũ affect na njĩra nene mũno na andũ arĩa makoretwo maki-affectwo mũno nĩ andũ akũrũ, andũ mena immunity thĩ na andũ mena mawathe mwanya mwanya. Haya Gideon, tugicokereria ndamba kuheanaga ligi bet ino ngorwo tugicokereria ni ugutwira tuku boost immune atia na nigetha twigitire. Good morning, turathi na mbere na kunyitanira na Dr. Kariuki wa Equity Afya Clinics tugithii na mbere na kumenya kuria mari na maundu maria mareka na ni wakigwa mena thibitari cia kirathi kiguru kogwo wathie wona ni gutheru muno tiguo mararihia mbeca ciithi. No mbere daya twina muhotani wa ligi bet thaici reke ngorwo ngimenya no wĩrĩera-inĩ. Hello. Hi, turaria nao kuma mwena ũrĩkũ? Naikuru. Turaria nao? Lucy. Wow, niwe wehotanĩra ciringi 2,500. Congratulations. Thank you. Ukoretwo ukibet kuma rĩ? Then happy year. Ukibeti? Athi na mbere na kubeti waya gukorwo niwe ukwihotanira 1.5 million. God bless you. Ni ugutumirwo ni andu a beti aligi bet. Okay, thank you. Haya, tukithi na mbere nguririkanie ugukorwo kibeti na ligi bet uthie thiini wa M-Pesa pay bill wandike namba 299690 ciaroria mbeca cia nginya ndiregetie kumuria kana ahotana. Anyway, uthie thiini wa M-Pesa pay bill wandike namba 299690 wandike ritwa Kameme account ni mucoke utume ni gutumirwo ndumiriri na rurenda ruria rugugutwara kuria ugukorwo ukibet. Ni game 10 waringithania ugakorwo ukihotanira mbeca farifari 1.5 million. Tugukorwo tugithie Murang'a nigetha tucokererie na nigetha turikirerie na Dr. Kariuki na nigetha twire uku boost immunity. Tugukorwo tukiria irio ta iriku, tugukorwo tugithema maundu ta mariku na nigetha tuthie na mbere na kwigitira o tukigitagirwo ni Ngai. Reke tukorwo tugithie Murang'a, ndirona Wambui eseti nigetha akorwo agitwira eha mwena uriku na nikiareka. Wambui no ukorwo ni urakijigua na hihi no utwira wiha muthenya wa umuthi? Naigua kwina thina wa mitambo wa boidi kani arajigwa kwina thina wa mitambo ni live kuma county ya Murang'a twina Wambui na twangikorwo ni gukorwo ndagika itathirite tugukorwo tugicoka nginya kuri Wambui na nigetha twire maundu maria marathi na mbere thiini wa county ya Murang'a. Ugutwiraga ndagitari uhoro wa ku boost immunity. Ku boost immunity mundu niagirwo kuria irio iria ciagiriire, ugakora thani yaku nuthu ina at least ina vegetables, ina matunda, in short ukaria balanced diet.
wa keri ugikorwo na murimu urarehe immunity yaku thi ni wega unywe ndawa cia kuria ciagirire ugire murimu wa cukari ni murimu ingi ingihota kurehe immunity thi ukanywa ndawa cia kuria yagirire nigetha immunity yaku ikatia kota kuhurana na ndwari iria ingi to ukia uko ina ndwari irarehe immunity thi ni ukora immunity yaku ni ikatia ni raremwo kurwa na mirimu iria koguo hatiri undu munene ni kuria matunda na kuthira ndawa ciaku uko ngeko na murimu urarehe kuria andu mambiririe gutake advantage ya kwenderia andu ati ndawa cia ku boost immunity ati vitamin C vitamin K ta icio mundu agire kugura ndawa ta iriko na mundu agire gwika ati vitamin C ni menyekete ni undu wa gwika ati uhoro wa ku boost immunity which is still okay ko nuragura pharmacy iria ciagiriire but the most important thing vitamin C shino wota guciona matunda-ini to mwakonywe ndawa vitamin C ogire andu mashugwa nice na agikorwo ni ndawa ugure kuri chemist iria cietikiritio kana mutuke afya muke Equity afya mugitaririo ya mugota ku boost immunity yanyu makeria wow tugukorwo tukirikiriria Kariuki na nigetha ukorwo gitwira hihi ni maundu mariku mangi ungienda gukorwo kira kana kumenyithia a Kenya uri gihota kumenyithia Kenya ni ati wina right ya kumenya ndagitari ura guthondeka ntukona registration numbers ungenda kumenya ndagitari waku kana ni registered no mwitie registration number yake registration number na ote gushaka website ini kuona kana ari ni tukite registered and licensed to operate wakere ni matige gwitigira kuingira thibitari ici cia Equity afya thogora ni mubashirire na gutiri twacokia muri no ndo akure mu horo wa marihi wagatatu ni wega tuko tukigitira ni ndo wa murimu wa coronavirus turumire ria thirikari ratwira ko ni horo wa gwithamba moko na thabuni kuhuthira sanitizers ugiko imuraru ikara mushi kana wakihũthĩra protective gear tageta mask ona homa rimwe ntu encourage andu uko wi mushi yaku na ciana ukahũthĩra mask nigetha kugiriria gutherema kwa homa gwi ciana na andu magitige ku panic ni ukora murimu uyu affect mostly andu akuru kwa acini twagirwo ku protect korora muno na ndwara immunity yao ethi hacio ni twagirwo gubashirira muno no ndwagirwo guko kira mask ni hoya no wagirwo gikoro nwenda kwigitira at least ugakirugama haraihu na mundu rona tokona ena dariri cia murimu uyu nigetha ndakoo gikatia mundu akorora uguo agatengerio ndigiga atengerio ito ona homa no ito mekorore homa ya kawaida kwa andu matige kumaka muno mundu arathimo urugari ni ukwihutia ni kuigwa no rugari kana ni uthimwo na thermometer okwe hado thibitari-ini no andu magirwo kumenya ati murimu dariri cia murimu ni gukorora ureteta dry cough vita ina gikorora ndimo ni gukona gikorora in some cases not always but in kaida kagi gukona dry cough ni gukona urugari muingi ni uko ukigwa kunogerera muno niguo kogwa mundu aigwa uguo agagithie thibitari agithima na ningi no mwaka uko ukimenya kana ni ucamanite na mundu magarite bururi agacoka kana wewe mwenyewe ni ukoretwo gwikatia umite bururi ungi ugoka bururi andu matige kugeithania na moko maikare mita at least at 1 meter or 2 meters apart at the minimum ni 1 meter apart ugikona dariri icio gaikara 1 meter apart na ugikora gikororari ukahuthira your elbow ndo ahuthira guoko ndo ayota gukihutia handu utheremithie virus mundu agathimuro uguo kana ugikona gashifu kana serviette ugagiathimura hau na ensure that serviette no agekate no amite handu haya reke tuheane mbeca nigetha turikiririe uge kwa heri ukigeithanagia nyumbani tukirikiriria na Ligibet gakigwa kwina muhotani ungi wi thiini wa wi haha reke ndimwire thimu na nigetha twire ahotanite kuma mwena uriku hello turaria na kuma mwena uriku muraria na hana wa boy kuma Elbagon hana niwe wehotanira Ligibet muthenya wa umuthi congratulations yoni mhawiyo kana zeru nima niwe wahotana tamaka ukoretwo ukibet kumari kai omuthenya ma umuthi ni ukunengererio mbeca ciaku ciringi 2,500 ni Ligibet
Tefigana. Ciringi 2,500 ni ukunegererio ni Ligi Bets. 2,500. Nigetha uthie na mbere na kubeti ucinde 1.5 million. Ni zana no ria ngwikenete. Abokena na icio Ngai ni akurongerera ingi. No njega. Thank you. Thie na mbere na kubeti na ngakuririkania andu aria othe marathi na mbere na kubeti ni kubeti thiini wa Ligi Bet, ukathi thiini wa M-Pesa Pay Bill ukandika namba 299 karibu sana 299690 account ni mukandika Kameme ugeterera gukorwo wi muhotani. Tukirikiriria Dr. Kariuki ni twacokia ngatho ni undu waku na hihi no ugeithania andu aria memucia andu matagitari ma afya clinics na hihi ugituririkanagia ni kuna kutuguka. Okay, thegi ni ndo kamwe ke gaka ke jere andu haria ihonge citu cire wi mwena wa Thika ni guthi haria 80 West Place opposite mukawa itagwo Coconut Grill. Wi haria Ruiru ni twi haria building itagwo Lily House. Adjacent to building itagwo Doctor's Plaza. Wi haria Utawala town ni ukota kumiona handu barabara-ini. Gikuyu nakuo ni ukota kumiona handu barabara-ini. Ka West twi kuo CBD to along Biashara Street 4th floor. Twi Nakuru town, Nyeri town, Embakasi Feather Estate, Rogai town, Buruburu na Kayole. Ego. Ndukugeithania. Andu othe memushinda magaithia. Ngai mutumia waku geithia aria murutithanagia nao wira. Ni mageithika. Thank you muno Dr. Kariuki, Ngai wa muoyo kurathime. Na ni njwe no tukiona kahinda kagera furehe advert ndimaririkanagia rucini ndio igwe ndiramarikania haha Ligi Bet. Ndimaririkanagia na nigetha mamenye ni kuria iri. Okay. Thank you, God bless you. Twacoke gatho. Thank you tuma na Dr. Kariuki agithi na mbere na gutwira uhoro wa Equity Afya Clinics iria irathi na mbere na wakiona hari eri ndukae kuingira tondu makiuga marihi mao ni mabashirire matagitari makirathi kia iguru na dawa ciao na ndu marenda nginya gukorwo makiaririo horo wa coronavirus no rio boost immune no thie ku nigetha makuhe motaro. God bless you na wigitire aikorwo ndurathi kundu wacha kutangatanga ka nyumbani watoto wakae nyumbani no korirwo ni uragithi handu very serious. Ngai akurathime nginyagia rucio njetawa Gedion Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ni ngwendete muno makiria.